Waithaka wa Jane nĩarekire kolabo na Kabuda rĩrĩa ararĩ na mũgithi kũrĩa kĩrabu gĩa Sherehe kũrĩa mwena wa Gĩthũrai na marakĩina rwĩmbo rũrũ "Wĩ wakwa nyendete mwendwa Lucy, wĩ wakwa nyendete we nĩwe wakwa wa kerĩ, ngwendete mũno nginya hakiri ndakũhoya ũtuĩke wakwa wa ngoro." Na kwĩ arĩa maragĩũkire gũkũ comment section ta Celine Kendi augĩte Karaiko na Kabuda ni mwaki. Elizabeth Mwangi nĩacangĩire akauga Kiongozi, mob love to you. Nake Mary Njuguna augĩte Kikuyu guys never disappoint. Nake Sammy Junior augĩte 100% love from Kenya.